tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Na nĩ mokire na makĩndindĩka mũno ngirigwo ũhoro ũra na nĩ ũhoro tũtiarĩ ndũgũ na Ngai actually. Ni ndarĩ mũndũ mũrutu ndarĩ o Paulo no igwa ithaũ Paul Wainaina. Ndarĩ mũnyariri wa kanitha no ti kũkĩhũra ndakĩhũraga andũ. Na ndakinyire handũ ngire 60 ta Jona. Na ngiura ngiri Southern Sudan ngĩtiga wĩra warĩ mwega mũno ngiura ngiri. Na ngiona nĩ ngũragwo ngira Ngai ũngĩnjokia Kenya no njokie ngatho na ndacoka Kenya nĩ ngũruta wĩra waku. Kudakoma muthenya ucio ndigiririkana nĩ ta 2 years back ngiona kiugo kĩandĩkwo igũrũ neema na ngiona shafi ya higa shafi nona to shafi twandiro to shafi very neat tukihinga na kiugo neema ngiona nĩ kĩehera na tukero inyuĩ namba 666 ya kinya nĩ mũkorwo mũthurĩtwo kĩwango mũrĩ atheru nĩ mwagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ na mbeũ ĩkamũnyita no chip yo nĩ yokire na ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa computer na gũgĩtuĩka chip yo rĩu nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra rĩu nĩ tũrahota ku access accounts cianyu na rĩu no nĩ mũkũruta mbeca nyamũ ningĩ ĩkĩwakira andũ ningĩ makĩambĩrĩria kũrehe thĩna tondũ riboti ĩrĩa yaheo mũtumia ũcio ero chips yo nigethe rute wira no nginya nawe okorwo ni wikiritwo chip yo to ndarutiro rungi twaro kuria ngoragwo na wira ni kundu ndirakimenya wega muno na ngionio 666 igikiranwo ni andu mari eri adi ni fulani no ndure wari fane muno ri ni ati twana twa 0 to 1 month nituo twahotaga kwaria uhoro wa Biblia koragwo muganga ndikyo uganga urutaga wira ate no ni murata wakwa muno na ni kana thibitari okaga kuo muno na akandehere twana ukiuria okage murwaru na twana twake no twa na ni muganga customer aku ariku ni aigi ni ariku agicokia na ruo muno agadeciriti akijira ni customer akwa aigi ni ahunjia Ngai baba. So murori wa Farothi wa Thayo TV ndakunyita ũgeni rũcinĩ rũrũ mĩaraho kweno kana hwaĩ-inĩ ũyũ kũringana na harĩa hothe ũrerorera thĩinĩ wa thĩ na mathaa ma kwanyu amũkĩra ngeithi ciakwa. Thengiũ nĩ kwĩrorera Farothi wa Thayo TV, thengiũ nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe witũ, tũgacokia ngatho, thengiũ nĩ gũkorwo wĩ subscribe, gũkorwo wĩ fan na gũkorwo ũjoinĩte ũgatuĩka member na wewe ta subscribe hau thĩinĩ wa Farothi wa Thayo TV. Joini nigetha utuike mumemba na toro uguo tu ningi uturumagirire nigetha ukorwo kienjoy tabarira citu na ni undu wa gukorwo turumirire na njira nene muno makiria oho ni tugite na mweke ucio wa gukorwo tukinominatwo thĩinĩ wa Golden Honor Awards. Niĩ ta Farothi wa Thayo nĩ nominatetwo thĩinĩ wa Golden Honor Awards data Best Media Enthusiast Crown Title na Golden Honor ĩno ya 2023 wewe na wajikiria kura to nominatetwo nĩguo gũtuĩka mũhotani. Koguo ndĩrahoya kura yaku ĩrĩa ũkũnjikiria kũhetũkĩra *250*250* 22 hash ugira house screen yaku ni ukuona *250*22 kodi wetio gwikira 233502 yo niyo kodi yakwa 233502 iyo niyo kodi yakwa na wona wekira kodi ni ugwitio muigana wa kura uria iria urenda kuhe no wekire kura igana rimwe kura 500 kura 1000 kura 50 ucokere wekire uthie gwa payment na wekire amount na kura imwe ni shiringi 10 peke yake koguo no ujikire kura iria ciothe ungihota undu ucokoro ri mwega koguo no ujikirie kura nigetha nduike muhotani wa Golden Honor Awards 2023 undu ucokoro ri mwega. Na no wega nguririkania ati ngurore maundu mothe ni ngwiraga uigithie na no wega njokere horo wigi Thayo Gardens Konza. Ino ni imwe ya project ya turarugurira ica ikuhe muno makiria na project ino reke ngwire ndikwenda uga ndia kwirire Konza City yakitwo gwakwo maundu marekeka o muthenya gukire gutukire ugithie Facebook page yao na kure mwana wa YouTube ndikora video irekirwo almost daily
kule Facebook ora postwo daily maundu maria marekika o muthenya maria marakwira ati wona waga kuigithia Konza City thaa ici it will come a time na ndukona handu ha kuigithia within or outside kundu guku na torongo tu umenye ithu twi haha nja wa Konza City muromo-ini within 10 km radius. In fact project ino itu idagika 40 kuma JKIA iri dagika 10 kuma Machakos Junction kilomita 1 kuma Mombasa Road na kunta kugani dagika inyiheire 3 kuma Konza main gate. Protection is 50 by 100 na turakwenderia cash 1.3 na turareview actually turetagia cash kwa ihinda ria mweri umwe turagwetia cash in 3 months kogu wona wa kone kwenda kuriha cash ora ihinda ria meri tutukoro kirikia na ke mundu wa installment yo nake gwiciria ni ararurirwo na njira ya mwanya muno makiria na ritho ria actually todo ici 1.4 wona igire ndi buzea ngiri magana meri ici ngira riha kwa ihinda ria mwaka umwe handu ha meri 6 iri rari hau kabere rura riha kwa ihinda ria mwaka umwe kogu ni ihinda rigenu ria gukorwo kiriha utegubatara financing hi kuma bengi kana maundu maingi muno we no kuigire ngiri magana meri ici ngira kahora kwa ihinda ria mwaka umwe nducokoro ri mwega we orenda kuigithia Thayo Gardens no irathie thiete guthie ko ni kwenda tuguikiria mafu na no fatari uhoro makiria wigie Konza City rurigi no kondo mioi oko inbox yakwa guikiria mafu guikiria link ya Konza City ni kwenda kiurio giothe kigie project ino na kigie Konza International Techno City ona kigie KAIST University iri thirikari rorete kuhingura muisho wa mwaka uyu kuria Konza City macio mothe ni ngukuhe wona woka namba ine ya 0798 008 nducokoro ri mwega gona uke inbox yakwa kana ya Alfred 0706002338 na nigetha ngukaribishire mugeni wakwa uria twina kerushini rwa umuthi tego Pastor Paul Wainaina ni mutungatiri na no ndagitari na nijune gutuhuteria hau tukiambiriria wakamwiria tuingirite haria turarora muthenya wa umuthi na ri na ndumiriri ya mwanya muno makiria egie 666 dikana twi mahinda ma muthia na ni maundu maingi muno ufataire gukorwo kimenya na ngwiraga Ngai ni aragia na andu ake na ti mundu wothe Ngai aheaga uhoro no ni hari andu aria aheaga uhoro na makaheo jukumu ya guka gutukinyeria na kogo Pastor Paul Wainaina ari goko studio shitu no uririkane kamwire ndemu karibishite ni turarikaneire documents ciaku title deeds birth certificates na documents cia fata muno irio koraga ni ciitekeirwo ni mai kana ikihia kana ikiura riu hena handu hega muno ngikorwo giciga na niyo tureta safe box ino ina chabigire ina digital lock na toro uguo ni fireproof waterproof na wona wa miruta tumaguru yendagio ina tuo nyamu yo kumiruta hauthi weciria muici ucio no nginya akorwo bangite mathaa ta meri magukorwo akiya na muici ndokaga kuiya ati handu aratinda akikara koguo ni nyamu very safe ngiga indo ciaku haha wige certificate ugite title deeds ciaku ona mbeca ona ikorwo wi licensed hihi na mucinga tondu gukiri andu licensed ane handu hega kuiga na riu koguo ungibatara safe box ino no tugukurehera namba ya thimu ni 0798008008 uka inbox yakwa twaranirie kana uhurire thimu 0798008008 nducokoro ri mwega nitwikaga delivery guku within Nairobi na kuweko ni nja wa Nairobi twakurihio kanyamu kanini ga ukurehera nducokoro ri mwega we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagataine ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umagana mucie. So riu ni ihinda riega tukorwo tugikaribisha Pastor Paul Wainaina. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana guku kwa Baruthi wa Thayo TV. Amen. Na nigwenda wananire hanini jundi wanagirira muno no guku ni tugukwira wanire kidogo. Gwenda rore kamera haha wambe ugithie muroreri wa Baruthi wa Thayo TV. We mwega rucini mwiroreri na muthikiriria wa Baruthi wa Thayo TV. Dina ngatho nyingi muno ni tondu wa gukinyithia maguru makwa guku ni tondu ni rita ria mbere gukorwo ngiona kamera ici na ni kamera ikiri na hinya
nĩ tondũ ona motheri maya nĩ wega ndikũrĩte kĩndũ tondũ anga no makĩone kĩndũ kĩrĩa kĩenda koguo Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa kũnginyia gĩikaro gĩkĩ na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri wake nĩguo na ngamenya wega atĩ ndũmĩrĩri yothe umĩte kwĩ Ngai nĩ ĩrĩ mbara nene nĩ twambĩrĩirie rũgendo rũrũ rũcinĩ na kĩndũ thaa 11 yes na nĩ twagiginyana mũno nginya taũni tũĩ tũkarigwo no Ngai nĩ mwega nĩ twagĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ ndahamũkora nguonaga YouTube-inĩ na nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona live na ndacokeria Ngai ngatho. That's good. Ndakena mũno gũcemania nawe. Rĩu Pastor Paul Wainaina, maybe for a brief kamũiria tũingĩrĩte harĩ ũndũ ũrĩa wa kũrehe ũmũthĩ. Andũ no mende kwamba kũmenya mũheani wa ndũmĩrĩri nũ na nĩkĩ ekaga. Ngwĩciria for the sake of the introduction part nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩ question Pastor Paul Wainaina ũcio hunjagia na kanitha ũrĩkũ nĩ atĩ ũngĩekaga tondũ o toguo iga ndũmĩrĩri nĩ irĩ mbara na koguo andũ nĩ mendaga kwamba kũmenya mũheani ũyũ nũ mumanĩte hana Ngai toguo mwaigua marĩtwa makwa nĩ Paul Wainaina na rĩtwa Wainaina rĩgĩtaũrwo na Gĩkũyũ nĩ ũhoro wa kũinaina no kũinaina gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuĩragia ũhoro wa rĩtwa rĩakwa rĩa kĩroho rĩrĩa turutithanagia wĩra na Ngai rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo Ngai ahũthagĩra kũnjarĩria na rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo ahũthagĩra nĩgetha nginyie mission yake nĩ tondũ kũinaina ti kũinaina wa kwa guoya nĩ kũinaina gwa gwĩtigĩra Ngai koguo waigua ngĩtwo Wainaina nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte na nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte mũno ndĩ pastor ndungataga na kanitha wa Bethel Rehoboth Ministry kũrĩa Kĩamba ĩ harĩa gĩtarũ wauma gĩtarũ ũthiaga Kĩamba ororete na Naikuru na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no ngĩmuonete akĩndongoria mbuku ĩno ũrona haha nĩ nyandĩkĩte maũndũ maingĩ marĩa njaragĩria ona gũtuĩka ndirĩ ndahota gũkorwo ndĩ na position kũũria Ngai kĩũria niĩ nĩ ũhoro ndehagĩrwo ngandĩka ngareherwo ũhoro ngandĩka no ndirĩ ndahota kũũria Ngai kĩũria tondũ ndirĩ ndona handũ aranjũria ũkwenda atĩa tũgwĩka atĩa koguo ũhoro wakwa nĩ tofauti na andũ arĩa manoka haha kando noguo nĩ thondekanaga nĩ ndĩ na kiriniki yakwa handũ hetagwo Gĩkũni na nĩ wĩra ndutĩte over 30 years na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga gũthondekana nĩ hotaga kũ identify andũ arĩa marabatara ũhoro wa kĩroho ũhoro wa gũthondekwo na maũndũ mangĩ matiganĩte koguo nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ahete na ngamenya wega twaikara wega kwa Ngai nĩ tũkona Ngai amen. Thabarĩ yaku na Ngai yambĩrĩirie rĩ? Thabarĩ yakwa ya Ngai na Ngai yambĩrĩirie 2009 hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo nĩ andũ ngĩruta mawĩra maya makwa ma kawaida na makĩnjĩra gwaku kwĩna kĩgongona na nĩ mokire na makĩndindĩka mũno ngĩrigwo ũhoro na niĩ ũhoro ndiarĩ ndũgũ na Ngai actually niĩ ndarĩ mũndũ mũũru tu ndarĩ o Paul no igua Paul Wainaina ndarĩ mũnyariri wa kanitha no ti gũkĩhũra ndakĩhũraga andũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ mandagĩtarĩ nĩ ndekaga na Ngai akĩnjĩra maũndũ mau wĩkaga ti mega ngĩgĩa na ihinda rĩa gũcenjia no hĩndĩ nderirwo hingũre kanitha nĩ kwagĩire na thĩna tondũ nĩ ndarigirwo arata akwa aingĩ nĩ ahunjia na maũndũ marĩa ndonaga magĩka nĩ ndagĩtarĩ makangora nĩ maũndũ maritũ koguo nĩ ndarigagwo andũ aya maranjĩra nguhĩrĩrie Ngai na nĩ njũĩ ũrĩa mekaga rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũhoteka kweli na nĩ ndakinyire handũ ngĩresist ta Jona na ngiura ngĩthi Southern Sudan ngĩtiga wĩra warĩ mwega mũno ngiura ngĩthi na hĩndĩ ndarĩ Sudan nĩ nderitwo ndigathiĩ no ngĩkararia ngĩona rĩu wĩra wa Ngai ngũruta ngũhingũra kanitha ngwambĩrĩria naku ndathi Southern Sudan nĩ nderitwo nĩ ngũkua na ndagĩkinya kũu harĩ maũndũ marĩa mathire na mbere na ngĩona nĩ ngũragwo ngĩra Ngai ũngĩnjokia Kenya no njokie ngatho na ndacoka Kenya nĩ ngũruta wĩra waku nĩ ndagĩthire na ndiakĩũragirwo no ndatigĩtio handũ hanini icio nĩ details nditũ na ngĩgĩcoka Kenya na ndacoka Kenya noguo ndambĩrĩire wĩra wa Ngai
na hindi yo no guo thayo wakwa wagire wa ngoro na wa mwiri na ngigia na kuiganira ona korwo wira wa Ngai ni uri mbara nyingi no ndirakimuhoya nigetha he hinya wa gutorania. Okay. Amen. Wow, thank you muno makiria. Introduction ni ya bata muno makiria, especially kuri mundu utakui na mundu ono gucoka gukurumirira thutha uyu uthie na mbere. Riu Pastor Wainaina ni njui Ngai ni akwaririe na njira nene na matuko maingi no hena ndu rira iguire ungienda twambe tuge ni njui tugukuhe sessions ciganona cia guka guku ithu tutimanaga kiugo twendaga andu makinyirwo ni uhoro na koguo tukona ni wega uhe andu uhoro tondu andu maruthiririe maundu maria marekeka ni marambia kuihuriria maundu no riu ri tureihuriria maundu tutoi na tutureciiriria no iguru riroiga atia iguru reke njuge ni riaritie na ni riaragia muno na ndenda flashback hanini hindi kanitha wagire na turbulence mathina maingi muno na hindi ndatongoragia ngigia na thina muno kundu kwa facirwo nyume kanitha ngithie kirima-ini kia Ngong'u wiki 3 nigetha njurie Ngai na riu he gukinya guthiaga ati na hindi ndathire kiumia gia kana ni ndahotire gukana ngigia na anja no ndoka thiini wa kanitha ngiona utuku ndakoma muthenya ucio ndigirikana ni ta 2 years back ngiona kiugo kiandikwo iguru neema na ngiona shafi ya hinga shafi nona to shafi twa ndiro to shafi very neat tukihinga na kiugo neema ngiona nikiehera na ninderirie kanitha ngimera handu haha ni hahitana neema thiehera thiini wa kanitha na gukigia na mbara nene muno tondu kwari na I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bururi wa Kenya riu ni ucenjetie mwikire wa maundu na ono kigithia menya ni hora igithia ni undu wa rucio nayo Konza International Techno City nirio itura kirorerwa riria a Kenya mombereire nario itura ria Thayo Gardens Konza lirio haha murombo-ini wa Konza City ndagika 3 kuma main gate ya Konza City ni ndagika 10 kuma Machakos Junction ndagika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima. Protishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Na gukigia na thina munene muno ngimena neema ni ehera riu haha hatiri no ndungi tungika ni tuthaithe Ngai ni tugwe maruini na gutiri ndungi gwekire neema ni eherire na gukigia mathina mari maingi hihi ndari party ya gukorwo neema ni eherire hihi andu aria twatungata nao mari party ya gukorwo neema ni ehera na riu ni njiraga Ngai anjiguire tha na akahe muoyo na tuike wa gukandirikana hindi yo neema yehera ni horo ni ndehagirwo nditoro kugo ndonire nduma yoko rimwe ona ndeyuragia ni gukua ndakua kana ni atia na ngiguru mwaka ngiukira ngikara thi mutumia akinjuria nikigia kuhahora uguo ngimwira koma tondu ni uhoro wa makirie muno koguo neema ekehera ni twaikarire kihinda na ngithaitha Ngai na neema yo ni yacokire na uria yacokire hari uria ndonirio undu njitaga thamaki wa iguru he maundu monanagia manene muno na ni agicokire koguo ngakigatha Ngai na ni tugitindikana muno na kanitheo na tugitindikana muno na andu makiura umenye neema ni yehera tugitigwo ni na mutumia wakwa aya
na wari undu muritu muno to ti undu ndonete kundu kurai na kanitha andu ni mehera ithe twakiona neema ni ehera tugitigwo na mutumia wakwa na tugikorwo tukigoca Ngai andu magoka magathie andu magoka magathie miaka teta tututhomaga na mutumia wakwa of late niguo ndironirio ndinyitite tha o'clock ndi kanitha-ini wa murata wakwa witagwo Pastor Kioge na ngimuhurira thimu muthenya ungi ngimuria na pastor nyonirio na nona akinjira urendwo guke tutungate Ngai ohoro ucio no ndirarumirira na no njeteire Ngai erie makiria ni tondu Ngai uguo rauga Ngai ni athia akiaragia na ndirenda njoke thutha hanini iyo niguo ndonirio uhoro wa kiroto giki ndirenda kwaria uhoro wakio ngionio ndi handu nyumba njikarite nyumba yari very strong na nyumba iyo murimo ucio ni hari na gacagi gacagi kakitwo we njigua tugitwo shauri yako kena andu about 200 na hindi gacagi kau ndirakonaga ndirona whirlwind karuhuo getagwo ngoma ciaka kabiririkite na thutha wa kubiririka ndiracoka ndirona ni kwagia na mbura irari nene muno na mbura iyo irakiura na uru muingi muno iracoka iroka irahata gacagi karia gothe ndiroywo ndiratwarwo thutha wa nyumba iyo yakwa it was very strong na ndironio rũĩ rũnene muno rũraikũrũka imagine na uririkane wega gacagi ni kahatwo kuoguo gakuitwo ni rũĩ rũriku ni rũĩ rũrũ na ni tondu hari na korobati nene hau rũĩ-inĩ rũu rĩ mĩtĩ irahata andũ marahata kuoguo kũragĩire na forklift nĩcio irokire gũtindĩka nĩgetha rũĩ rũu rũhetũke urari mũiyũro mũru mũno ndiracoka ndirathi hau kĩanda ndironio wega rĩu ũrĩa kwahatũka na maũndũ nĩ matherera ndiracokio gwakwa ndacokio gwakwa mũtumia wakwa aranjũria uma kũ ndiramwĩra ndũnamenya ũrĩa gwekĩka gacagi karĩa tuonaga harĩa ndĩgakuo nĩ maĩ na rĩu tũgakuo nĩ maĩ gũtirĩ kĩroto kana nĩ kĩroto rĩu nĩ kĩroto rĩu njuka nĩkĩo kĩroto kana nĩkĩo kĩoneki whichever nake arakĩndarĩria ndiramwĩra rĩu ũrĩa gwathiĩ nĩ kwahĩtana mũno tondũ andũ acio nĩ makuo othe na mwene nyũmba ĩno nake rĩ nĩ atuĩka nĩ araga ndaroneka ndiramwĩra tũkũhoya Ngai mwene nyũmba ĩno nĩ egũka nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga tũrakĩhoya Ngai o hĩndĩ ĩyo ndĩraigua mwene nyũmba nĩ oneka ndĩrahingũria maitho andũ arĩa marandũngire nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ ngwaria ũhoro wao thutha ũcio nĩ tondũ wa kĩroto gĩkĩ ngũheana kũu ngenda kuga Ngai nĩ aragia na no tũikarire tũnyihĩire Ngai mũno na twĩtigĩre Ngai mũno nĩgetha tũtigatuĩke kũhobanĩrio nĩ maũndũ koguo ĩyo nĩ ndaria ũhoro wa neema ndaria ũhoro wa ũrĩa ndĩronire ũhoro wa gacagi gakuo no ririkane the global no ĩkorwo ĩ gĩcagi maitho-inĩ ma Ngai we are very minute na kũhonoka kwa mũndũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ na gũthaitha Ngai nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩrona ona ti maũndũ tũngĩhota kũhingĩrĩria tondũ angĩkorwo ũrathi nĩ werwo nĩ ũkũhinga ona tũngĩhoya atĩ ũrathi no wage kũhinga kweli koguo nĩ tũikare twetereire Ngai no tũikare na ũtheru na ũthingu nĩgetha Ngai atuĩke wa kuonekana koguo ndĩrenda kũingĩra ũhoro wa kĩroto kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmire njũke ndonirio mweri 3 mweri wa 6 na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ikoretwo igĩũka gũkũ nĩ tondũ nĩ ngenetio mũno niĩ ndiarĩ wa muoyo-inĩ nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha tondũ ndiendete ũhoro wa Ngai ona hanini he mũhunjia wĩtagwo Pastor Ngaruia ndereirwo Nyandarua ngarerwo Kĩnarĩ na rĩu ndĩ Nairobi Pastor Ngaruia nĩ angenirie mũno hĩndĩ ndaiguire akĩaria ũhoro wa nĩ akuĩte na agĩtwara igũrũ na agĩcoka akĩriũka he ndungata ĩngĩ nayo yaragia ũhoro wa ngomi nĩ njiguaga ĩnjĩkĩrĩte hinya mũnene mũno Pastor Catherine ngaigua ngoro yakwa igekana muno ni tondu maundu maria mararia ni maundu maria ndurite ndĩrirĩirie na ngakenera Ngai ni tondu uhoro ucio ni ukoragwo wina urutani muingi muno andu no maigue tari uturugano tondu ngemenya baruthi wa Thayo TV mutumia akwa ndakoraga na karedio hindi yo ngamutia kiri na TV na ndaigua akimwira tugano akiaria agithikiriria turugano ngamwira we turugano tutu
ingĩtwo studio no amenya niĩ no heane tũrũgano twega gũkĩra ngamunyũrũria ndĩrakoragwo radio-inĩ no njarie tũrũgano twega gũkĩra tũu maugaga rĩu koguo ngamunyũrũria ngamwĩra wetigana na tũrũgano no nĩ ndaiguire pastor Ngarũi aria na ngĩigua maũndũ ndatũraga ndĩrirĩirie kwenda kũmamenya ngĩcoka rĩu ningĩ thutha ndĩrauga Catherine aria ndĩrauga he anga nĩ njaragĩrio nĩ Ngai nani ngũtũra haha na ujumbe na ndirerana koguo nĩ manjĩkĩrĩte hinya na nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kwarĩrio nĩ Ngai ti kaũndũ ũguo ti kaũndũ ũguo na nĩ ũndũ wĩ mũritũ koguo ngacokia ngatho nĩ tondũ ũguo ngĩũka rĩu he kĩroto gĩkĩ gĩtũmĩte njũke harĩ andũ twahoyaga nao for about 4 years athuri ana mwetagwo Francis ũngĩetagwo Mwaũra ũngĩetagwo Mr Karanja na ũngĩ nĩ ithe wa Mbũgũ na hĩndĩ tũkoretwo tungata-inĩ tũkĩaria nĩ maumire kanitha-inĩ na makĩũra makĩndiga na ndũrĩ wona ruo rũru ta rwa gũtigwo nĩ ruo rũingĩ mũno na tiga nĩ gũkorwo ndĩmwĩte nĩ Ngai ona ingĩikirie moko njuge ona wĩra ũcio ndikũruta na nĩ magĩthire na nĩ twaragĩrio nĩ Ngai mũno na ngagĩciria magĩthire nĩ tondũ nĩ niĩ ndahũthagĩrwo mũno kũrehe ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri ĩno no ĩrĩ ũiru andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ karĩ ũyũ ũhũthagĩrwo koguo nĩ magĩthire na makĩndiga na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheagwo ũhoro ũyũ nĩ ndĩronaga makĩribawo mũno ũhoro-inĩ ũyũ tondũ he handũ twahoete Ngai mũno na tũkerwo inyuĩ namba 666 ya kinya nĩ mũgũkorwo mũthurĩtwo kĩwango mũrĩ atheru nĩ mwagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ namba ĩyo ĩkamũnyita na tũkĩgĩa na ũmĩrĩru mũno na tũkĩhoya mũno na tũkahoyaga mũno Ngai akaria maũndũ Ngai ageka maũndũ no mathire koguo hĩndĩ ĩyo mweri ithatũ mweri wa June wetandatũ last month nĩguo ndakomire o kawaida kaingĩ ona mũndũ ndamenyaga ũrĩa ũkũreherwo na ngĩonio ndatwarwo bengi-inĩ nĩ ũrĩa Ngai aragia nĩ ũkũrigwo nĩ gani tondũ ndĩ toro kĩrĩoyaga agatwara rĩu na nĩ kĩrona ona nĩ ũreona nguo iria wĩ nacio Ngai ona nĩ mũhoti ngĩona ndatwarwo bengi-inĩ na bengi icio ndatwarwo ndaingĩrio thĩinĩ na ndaigwo handũ na nĩ ndĩrona andũ makĩruta mbeca na makaiga na ngĩyũria rĩu tondũ nĩ ndarĩho bengi andũ nĩ mararuta mbeca na makaiga rĩ Ngai arenda kũnyonia atĩ all of a sudden andũ makĩambĩrĩria kũnegena kwĩna ndirĩ na rĩu nĩ tũracererwo no andũ arĩa bengi nĩ marona macini nĩ ikwamire macini ciao nĩ ikwamire no nĩ mararigwo ũrĩa mekwĩra andũ no mũtumia ũmwe nĩ guokire rĩu haha screen-inĩ o haha mbere akĩra andũ nyamũ ici nĩ ciarega kũruta wĩra koguo tũhe time nĩgetha tũconsult tũmenye nĩkĩ gĩatũma irege kũruta wĩra na andũ bengi nĩ makorwo me very impatient hĩndĩ ĩrĩa marona system nĩ ciakwama amwe makauma nja amwe magacoka o kũndũ mangĩarũire nĩguo mũtumia okire akĩmera na nyamũ ĩno thĩinĩ ĩretie nyamũ ĩretwo chip nĩ CHIP na nyamũ ĩyo ndinahota gwĩka research imenye chip nĩ gatũ gwĩciria andũ arĩa mekĩte computer no makĩmenya chip nĩ ta kanyamũ karĩa gakoragwo haha ATM-inĩ na thĩ kau gacainaga okay karĩa kadetectagwo nĩ computer very good nĩ ndanyita ũhoro gakuaga information nene mũno ĩgiĩ kandi nĩ kwakorwo na data ya kandi ĩyo rĩu gũgĩtuĩka nyamũ ĩno ĩrenda chip nĩgetha ĩhote kũruta wĩra na tũkĩrwo no megweterera na magĩeterera o kwa ihinda no chip ĩyo nĩ yokire na ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa computer na gũgĩtuĩka chip ĩyo rĩu nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra rĩu nĩ tũrahota ku access accounts cianyu na rĩu nĩ mũkũruta mbeca nyamũ ningĩ ĩkĩwakira andũ ningĩ makĩambĩrĩria kũrehe thĩna tondũ riboti ĩrĩa yaheo mũtumia ũcio ero chips ĩyo nĩgetha ĩrute wĩra no nginya nawe ũkorwo nĩ wĩkĩrĩtwo chip ĩyo koguo andũ rĩu makĩgĩa na commotion na makĩgĩa na commotion na gũgĩtuĩka rĩu wekĩrwo chip ĩyo nĩ ũkũhota ku access computer yaku na nĩ ũkũhota kũruta mbeca ciaku rĩu ngĩũria Ngai rĩu nĩ atĩa gwathiĩ gũkũ ngĩririkana rĩu ũrĩa twerĩtwo ũhoro wa 666 na athuri arĩa atano
niĩ ndĩ Wainaina ithe wa Mbũgũ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis na kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra na Karanja nĩ tweretwo ũhoro wa nyamũ ithuĩ tũtigeka atĩa tũtigakorwo twĩ thĩinĩ wa namba ĩyo koguo ngĩmaririkana na ũhoro ũcio ũgĩthira ngĩtwarwo rũcini ĩngĩ ĩrĩa yarĩ ya mũico na cini ĩyo nĩ yamakirie mũno tondũ ndarutirwo rũu ngĩtwarwo kũrĩa ngoragwo na wĩra nĩ kũndũ ndĩrakĩmenya wega mũno na ngĩonio 666 ĩgĩkĩranwo nĩ andũ marĩ erĩ a ndini fulani na reke bũrũri wa thayũ ngwĩre ti ũndũ mũhũthũ ndiguaga gũkĩrwo nĩ gũgakorwo na ruo na kũhagarania magego mahinda mau makinya ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa ndonire ona ti ruo ũyũ ngĩciria nĩ ũkũruona no nĩ ndonire ũhoro warĩ mũnene mũno na chip ũyũ ndonaga ĩgĩkĩrwo nona face ũguo ĩhana ĩkagĩrwo either haha kĩromo-inĩ haha kĩreru-inĩ either iniũrũ-inĩ either haha such that ũngĩkinya he computer yaku ũguo wenda kũ access indo bengi nĩ kũrora ũkũrora nyamũ yaku ĩkahingũka na nyamũ ĩyo ndĩrekĩragwo with a lot of pain na ti ruo atĩ rwa mwĩrĩ nĩ tondũ andũ marekĩrwo mata na matirenda tarĩu thimũ yaku ĩrauga nĩ thaa cigana rĩga nĩ thaa 2:16 ĩrauga nĩ thaa 2:16 koguo he nyamũ ĩrĩa ĩra control thimũ ĩyo na no ĩra control yakwa na no ĩra control ũrĩa ũngĩ koguo system ĩrĩa ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa computer system ciothe nĩ igũtuĩka affected na reke ngwĩre ti ũndũ mũhũthũ ũtuĩkĩte wathi bengi wateng'era waigua atĩ ndũngĩhota kũruta mbeca no ndũyũ ndũrakontrolwo hihi ndiũĩ kana nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio tondũ nĩ ũndũ ũkũinainia andũ arĩa hihi matakĩũĩ ũhoro ũcio mũno koguo ngĩkĩona nyamũ ĩyo ĩgĩkĩrwo kwarĩ raini igĩrĩ ciarĩ nene mũno ndionaga mũico na kwarĩ raini ya arũme na kwarĩ raini ya atumia na raini ĩrĩa yarĩ ya arũme hĩndĩ ĩrĩa ndakuhĩrĩirie hau mũndũ warĩ ho twatungataga nake rĩmwe tene na nĩ mũndũ warĩ na raini nĩ andũ a raini cia Ngai nĩ makwĩraga ndĩronio ndĩraigua Ngai arauga ngĩmũria mũndũ wa Ngai maũndũ maya nĩ ũkũhota kũnjĩra ũrĩa marathiĩ akĩnjĩra ndwambe tige ndũreke niĩ njĩkĩrwo ngĩmenya ũyũ ti ũmwe wa muoyo-inĩ ũyũ nĩ eheririe tene tondũ ndaramba gwĩciria nyamũ ici twekĩrwo consequences ciacio nĩ atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ngĩona nĩ ara raini na ngĩona andũ nĩ marekĩrwo but there was a lot of pain no ti ruo ingĩkwĩra mũndũ nĩ kũringwo aringĩtwo kana nĩ kĩ no nĩ ũrona andũ aya mena ruo ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ mwena-inĩ wa atumia they were breastfeeding na marĩ ona ruo rũu ndĩroiga no ti ruo ingĩkwĩra nĩ ruo rwa kũhũrwo kana nĩ rwa kĩ no ũndũ ũrĩa warĩ bane mũno rĩ nĩ atĩ twana twa 0 to 1 month nĩtuo twahotaga kwaria ũhoro wa Bibilia nĩtuo twaragia na twaragia tukaria ciugo kinyoko na tũnua twatuo nĩ twatuĩka dry no ndingĩkwĩra twaugaga atĩa no nĩ ndĩrona nĩ tũrageria mũno gũkinyĩrĩria ũrĩa maũndũ mandĩkĩtwo na ngĩcoka ngĩona nĩ tondũ nĩ kwarĩ na raini igĩrĩ ndune koguo andũ marĩ gatagatĩ ka raini ndune ngĩcoka ngĩrwo nĩgetha kĩroto gĩthire ngĩigua atĩrĩrĩ ona kũhikania rĩ no horo gĩtinũkĩra hau koguo ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrona nĩ wega ndĩmĩkinyie gũkũ na nĩ koretwo na mbara nyingĩ mũno tondũ nĩ ndeyũragia njũke kana ndige ũndũ nĩ ũgũteithia andũ ngacoka ngauga ũndũ ũngĩkahanĩka nĩ ngaugaga nĩ ndonetio nĩ nderĩtwo ũndũ ũyũ na ndũngĩkorwo wĩna sense no rĩu warĩtio mbere ngakĩona nĩ mwega nĩ tondũ maũndũ mau na hĩndĩ ĩrĩa ndungata rauga etagwo Catherine he maũndũ araria gũcoka kwa Mathani nĩ gũkuhĩrĩirie mũno mũno na rĩu maũndũ marĩa ona mako kĩambĩrĩria rĩ nĩ maũndũ maya morathi kũhinga na nĩgetha nake Kristo wa Ngai atuĩke wa gũgĩcoka kĩeha kĩnene nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩha tondũ ũremi nĩ ũingĩhire mũno kanitha-inĩ andũ no kũhĩngana nĩ kũhĩngwo makora kaũndũ kanini andũ nĩ mathire koguo tũrabatara niĩ nawe tũrũgame wega na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtuonekanĩra harĩ ũndũ ningĩ ũraninire kĩhinya mũno mũno niĩ nĩ thondekaga andũ na ndĩ mũthondeki wa twana njorua nĩ njũĩkaine ndĩrakwĩraga ndĩ mbici
tondu ni nyonaga twana tuingi muno muthenya ndi thondekaga andu othe no twana ni tuingi muno na mundu umwe murata wakwa thondekaga oragwe muganga ndikio ganga urutaga wira atia no ni murata wakwa muno na ni kana vitali yokaga kuo muno na akandehere twana ukiuria okage murwaru na twana twake no turwaru na ni muganga na ateithagio andu onake na ateithagio andu akiuga riu muganga hindi arokire ri ni nditigagira kumuria tondu ndigakega ngundu gwitigira tondu andu ayo no ndi makihuthagira remote matire murata ni guthia kugaruruke muthe ahokari aranjira aramba kunipongesa Wainaina ni uthondekaga twana wega muno ni ngenagio ni wira waku muno na riu ona mutumia ni eguka na ni ndiramenya ni egukurehera twana kuo akindeha na ngikioya mbeca no mbeca icio ndugeciria ati ni cia gwiki uya uikitie muhuko githi turamenya no ni umenye uria gwika hau heigongo no riruta tondu watukania na ingi no uricaya agiuka kinjira atiriri ni ngena muno ni uria urutaga wira na ni uthondekaga twana ona andu ni makwendete muno na ningi muria atiriri ona ndikiguaga wira uria urutire agitheka kwanjehaga hehaga thiriga agitheka ngimuria nawe customer ku ariku ni aingi ni ariku agicokia na ruo muno agadeciritie akinjira ni customer kwa aingi ni ahunjia ngai baba customer akwa aingi ni ahunjia riu haha ngai no atuiguirire tha na tuiguirire tha na gikiro kinene tondu reke ndimwire nyambiririe na wira ndamwira ni ndingeingirire thiini wa utungata ndamenya ahunjia aria thondekaga na mirimu iria thondekaga na maundu maria mekaga ini kamera ndikuga na riu ningi ni ndoka kwi muganga na ni mweri muthiru na akinjira andu aria athondekaga aingi ni ahunjia ngakiuria atiriri mundu athi kwi muganga na rugama mbere ya andu kumahunjiria kiugo kia Ngai na kari uhoro wa Biblia eno ucio ni ugwati akihuthagira mahinya maria matari ma Ngai ni ndinenda kumenya uguo tondu mutuganiri cira ni Ngai no kwina ugwati munene muno hau ni hari arokarite iria njikaraga kuria kungi njiguaga kuria ganga mashuhuri South Africa Nigeria na kuria kungi andu aitu turi ugwati-ini munene muno na tuikarire kwa Ngai muno na nigetha Ngai atuike wa gututeithia thiini wa ibuku ria Mariko 13:23 ta thoma o hani no vasi imwe tu na ndimwire ona andu aria mathomaga kirikaniro thimu-ini ni irahorio system yo no it is the same ni kuhorio riu kaba kuage Biblia teno ndona ha ndacokeria Ngai ngatho Mariko 13 na muhari wa 23 tuigue o undu munini Mariko 13 muhari wa 23 muhari wa 23 no inyuiri mwemenyagirire atiri ndakimwira maundu mothe o mbere Mariko 13:23 agushaenda heti 13:23 ndio ame version hizi no iko ikiuga undu tofauti 13:23 taraka tuone na yako I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bururi wa Kenya riu ni ucenjetie mwikire wa maundu na ono kigithia menya ni hora igithia ni undu wa rucio nayo Konza International Techno City nirio itura kirorerwa riria a Kenya mobereire nario itura ria Thayo Gardens Konza lirio haha murombo-ini wa Konza City ndagika 3 kuma main gate ya Konza City ni ndagika 10 kuma Machakos Junction ndagika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road
50 by 100 ni 1.3 million cash ulihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million ulihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi ulihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Kugo ni kuri na mbu nene muno. Na no tuikarire kiugo-ini kia Ngai nigetha atuiguire tha. 23. Gucia ni hitiri ni 1320. 1320. Okay. 1320. 1320. Natiga mwathani akuhehirie matuko macio. Gutire mundu ungikahonoka. Hau tu. Gutu. Ati tiga mwathani akuhehirie matuko macio. Tondu kenyarire korege gukorwo ku ni kinene muno. Ririkana system ni yahorio. Ni kurutaga mbeca, urihe cukuru, urihe nyumba, urihe na system yo ni yahorio. Ndiga mwathani akuhehirie matuko macio gutiri ungihonoka. Itono ni tukurio ni thina. Koguo ni turabatara tuhoe Ngai muno. He muini umwe wetagwo Julia Rusi na ndiramenya rwimbo rau kana ni uri ruona. Rwaini rwa tiriri. Ni mathiru makinyu matuko murata maria merirwo ni muhonokia na no momonirwo ni Danieli na makiguririo Johana. Iyo yari chorus. Ni rwimbo no gurio munene muno. No rikana ni tono. Ni Julia Rusi. Julia Rusi. Okay. Matuko ni makinyu na ni mathiru maria merirwo ni muhonokia na magicoka makionio Danieli na makigurio Johana. Koguo haha hatiri no ndungi ni tuthie maruini tuthaithe Ngai ni tondu wa muoyo wa mioyo itu. Ati otiga matuko makuhehirio ruo ru to ni ndaruonire nie mwenyewe. Ti ruo ingiuga rwa kuhurwo, ti ruo rwake, no ni ruo rwina andu kwina matuko ya na ruo rwi thiini muno. Ni tondu na ndirona andu ta mamenyire ati ni kwagia na ugaruruku ni wakinya uria wandikitwo na mandiko-ini na tondu andu matihingitie ri riu makorero off guard. Ngai atuteithie tutikana korero off guard. Koguo horo ucio wako gukinya hau noguo niguo nyonete na ngetikia ati Ngai muthikiriria na andu aria othe marerorera ni megutuika kurathimika ni uhoro ucio. Ona korwo ni rita riakwa ria mbere guka thiini wa studio Ngai hindi ingi ngakorwo ndi no camba tondu ni iguru arenda kuhingura ni njui haha ni gukorwo ndi mugeni kaingi. Ukwira kanitha atia ni undu wa ndumiriri yo watuhe muthenya wa umuthi ungirora kanitha wa umuthi nduharirikite na amwari magiretio haririke ni ithui ashirika acio angi ni atungatiri tondu no wakiona mario kwa muganga Kristo akaukona uri muhaririku atia niki kiu turabatara gwika gutigiria kanitha no waharirika uhaririku wa kanitha uguka nondu wa guthaitha Ngai tondu maathani ma Ngai ni to maunite maathani maria 10 ni tunite koguo haha ni to ni tunite na turauna o muthenya ihinda na ndagikari riu kiria kingituteithia ni uhoro wa gukorwo twi mathaithana-ini ma itha ndagika ona muthenya ni tondu hindi ndonirie uhoro uyu na ni ngoretwo ngirutwo maundu maingi nie ndaumire kuri ashirika reke ngwire anga kwi handu hangikinya utige ng'ondu uyu ngiuga nyambe thare muoyo wakwa na thare horo wa ciana ciakwa na mutumia wakwa koguo harabatara nie nawe na ciana ciaku na mutumia waku na nio kanitha wambe wihunjirie no thie na mbere uthie na guturia maru na mbere na guthaitha Ngai nigetha ndugakinyire tondu tuugo horo wa kanitha-ini njeno ni tugukorwo tukihithia tondu andu aingi mehithite ku no ndakwa point we na family yaku na gutigwo ku ni kwangenirie muno tondu ndiahoyaga gwakwa na atumia akwa no ndathiaga na mutumia wakwa no ndateng'era kanitha guthi kuhoithia no ndie no horo ucio wa fellowship thiini wa nyumba yakwa koguo thutha wa kuona uria gwathire ndagire na fellowship wina hinya muno thiini wa nyumba yakwa na ciana ciakwa itonagio maundu ikihinguka koguo no ngwirire we
na mundu ucio ungi wabe kuhunjia gwaku mucii ugicoka guthii kuria munyitane na andu aria angi ni muhunjirie mukanyitana andu mena hinya wa Ngai no ndingiuga kanitha collectively ni gukorwo ngihitia muno muini ucio raini aroiga ni kanitha wa Ngai mwagire kiana niguo araugire no tuire ngurunga ya maheni ya no tunyane tondu kanitha ni ire no ritu munene muno na riu ndikwamba kwaria tondu ngukirwo ni tondu ndatigirwo na mutumia turi ithueri no ngenda kuga ni kuri na mathina maingi muno na riu mau ndikwenda kumaria ni tondu ona horo ucio uri okuo watunyani horo wa maundu maritu no haha ni ha mundu kiumbe barothi wa thayo haha ti ha ithui haha ni ha mundu kiumbe na nigetha mundu agie na ihinda ria gwithaithanira kwi Ngai na Ngai aguteithia undu ucio ungi tondu aguteithia we ni ukuhota guo ucio ungi no ucio ungi no ndingiuga kanitha collectively ni ngukorwo ngihiti tondu kanitha ni ithuĩ mundu kiumbe na tunginyitana we na uria ungi twi ngoro imwe ni tuguthie haraihu no twanyitana uyu araire kwa muganga uyu araire ku kanitha wa Ngai ni uriaga kindu uguricamanagia mucirika umite kwa mwaga na muhunjia umite kwa muganga na muganga umite kwa muganga no uri ungi araire runjini na maundu macio mwaga gwetha Ngai koguo Ngai atuiguire tha no hatiri undu ungi tungiga ni kugwa maru-ini na guthaitha tondu mathani ni tunite tutiikite uria Ngai arenda twike koguo kiria gitigarite ni tumuthaithe na gutonya iguru ti kuhuthu it is not easy tikuhuthu baruthi ni turabatara tuikare wega muno nigetha tugatonya koguo ndirona ta nguga undu makiria ma hau no ni ndetikia ati Ngai ujumbe ucio ni gukinyira andu aingi me Kenya ona thi ngima na mamenye tha no eretara mahinda no marathie matikone thina uria wi Kenya hihi tari wa kawaida no kono urathie uhingi amen. Good, thank you so much. Gwenda utuhoere nigetha turikie. Ngai tucokerie Ngai ngatho. Jehova Ngai mwene hinya wothe, Kristo wa Ngai na roho waku mutheru. Ni ndacokia ngatho na ndatia ritwa riaku ni tondu wa kundehe nginya Barothi TV. Na riu mwathani ngacokia ngatho ni tondu wa interview yagerera uthio-ini wakwa. Mwathani mwene hinya wothe ni ndiramenya no ndagika nini maundu mekeke urathio hinge na riu mwathani ngaguthaitha witikire gutuhitha na thakame yaku Kristo na Ngai tutuhe ihinda ria kwirira ni to turiehia na makiria mwathani utuhe direction ya wira waku mwathani na nigetha tutikarumirire kuria gutagirire mwathani tukorwo ni muoyo ni ndirahoera TV ino ya Barothi wa thayo ni ndirahoya crew members aya maroya mbica guku mwathani ona gwata families ciao na tondu TV ino ni hotete gukinyara wingi na miingi mwathani ni ndirahoya mwathani Ngai tu mikire hinya makiria ona Ngai tu kamahe wendo makiria toguo ndona thiini wa TV ino na nigetha twakinyirika mwathani na tuoka kuheana kiugo giaku guku mwathani igatuika gia gwitikirika Ngai mwene hinya wothe kuria nyumire ni ndigire mutumia na ciana ni ndirahoya wega waku tuika wa kumaigana umaikaragie no mamenyagirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tukahoera bururi wa Kenya mwathani ni tondu wa maundu maria maroneka kungihoteka ni urathi urahinga mwathani tuti undu tungiuga no ikorwo ni mwanangiko wa Satan ni turahoya witikire kurwamia itu riu muthenya wa umuthi na nigetha Jehova matu-ini kugie na thayo tugie na ihinda ria gukaga na tukiinukaga mwathani na nigetha Ngai tugie na thayo ria umanite na kuri na wira waku tuike wa guthie na mbere ndatia rita riaku na ndaria bararia iguru ya maundu mothe ni ndahera mehia mwathani witikire kunjiguira tha na kungabana thakame yaku no ndu ria ingiuga ukorwo ti uria unyonetie kana mwathani hari undu nyongereire ningihoya Kristo Jesu wituike wa kunjiguira tha tuhe cover no tuhe Ngai tu direction yaku na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. So thank you so much ndire kiugo na kimwe guongerera cio ni horo wa Ngai na tuheanaga uria uri
hatari kuongerera koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria Pastor Paul Wainaina ona niguo itekira guka kugayana horo ucio ni ugiroigire okire na koguo rire oronire ni uguka kuheana na ndira uthingata aturatigirira ona wina busy schedule ni wadindika muno ndatigirira kuri ona a busy schedule ati no ona kamweke na tuhota kuhe andu horo wa Ngai koguo Ngai tukurathime muno makiria amen. Okay, na diyo ikana ni uko mind hihi kwa mundu ngenda ku hihi go emphasize ro makeria na njira ya thimu diyo mind kuhera na thimu na bade go mahe na mahurage muthenya tondu ni utuko ni horagia thimu. Okay, ni ngoragwo ndi busy muno na nyenda kuhuruka. Alright, koguo namba yakwa ni 0715 53 54 39. Alright. Good. Yoni namba ya Pastor Paul Wainaina kana Dr. Paul Wainaina. Yes. More than omake. No makwa. Ha, tukulikiria hau murori wa Farodhi wa Thayo TV ni gukuhutire shigi Thayo Gardens na ndakwira iri ndagika 40 kuma JKIA kilomita 1 kuma Mombasa Road ndagika 3 kuma Konza Main Gate. Ino ni project iria twitaga game changer na ndoigo gutondo mundu wothe uranthie igithitie Konza ne aramenya muonere wa mburoti guku Konza riu ni uthiete ucenjetie thogora naguo kambatira na ndiracitũkĩrĩkia mwaka uyu thogora wa mburoti icio gukorwo wabatĩte nginya milioni 2 koguo kugura mburoti at the end of this year gukorwo milioni 2 twambĩrĩirie 600,000 that was last year na riu taici tukiaria uhoro wa milioni 1.3 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na milioni 1.4 na installment urihe 200,000 icio ingĩ urihe na mwaka. That tells you mwaka ũgĩthira maũndũ megũkorwo macenjetie mũno makĩria. Nikĩo Thayo Gardens courtesy of Hekalu Properties Limited arimwe ya project iria ingĩenda ũhanyũkĩre narua maũndũ matanacenjia o ũguo na maũndũ magĩcenjia megie tax na indo iria ingĩ ciothe iracenjia o gũkĩire gũtukire ũguo nĩguo kũrakwĩrwo na bũrũri ũyũ nĩ ũrakũra na maũndũ maingĩ mathiĩte macenjetie. Project ino ya Konza International Techno City irakwo muthenya no tuko na uguo ni kuga ati mwaka uyu ugithira maundu maria magakorwo mekitwo na aria magakorwo magurite nja wa Konza City gwiciria thogora wa indo iria magakorwo magurite no kwambatoka bata hindi no kaigua ati president ni arugoria thukuru wa Christ University uria rakwo ihenya muno makiria kuria Konza City o hindi niguo kamenya ati kiria giothe ugurite ni kiambatira gi thogora gwenda uke inbox witie mafu no witie bisha na video cia uria kora harika kuria Konza City as we speak na uguka inbox ya 0798008008 0798008008 yone yakwa kana ya Alfred Noe director 0706 0023 0706002338 ugenda ukakuhurwo bisha guko Farodhi Studios urafatara kutuhurira thimu ya 0718 0718 hena offer iretwo pose na familia niwe rathie na mbere wa shiringi 2,000 peke yake bisha 10 offer ya mbere tariki 7 Julai ikari tariki 17 Julai pose na familia ni offer ya mundu wothe na koguo ungioka ni ukorwo kihoro bisha 10 na shiringi 2,000 offer rathie tariki 17 we oere mweke ucio ndukae gukuhetuka na njira ya kuhura 0718 ohori tukaga live streaming services wikona igongona tario hiki mathiko graduation anniversary birthday parties surprise visits na irigi show the shikagwo nituyaga video tukahura bisha na tugeka live streaming ugituhurira 0718 orusho no kole mwaga nigiro tushereha Social Estate Getsy House number 377 makiria mothe igendo hure na beo nigetha uheo directions icio wega na ono tumirwo pin location hindi no roka kuhurwo bisha kana rio rafatara utungata wothe kuma guku gwa Farodhi wa Thayo TV jikiria kura Golden Honor Awards ndito nominated to ne Golden Honor Awards data best media enthusiast na taito ici turakaraunwo ni wewe no uratuhumba thombe ici Golden Honor 2023 ungenda kujikiria kura nigetha ngoro ngihotana ukuhinya *250
22 hash star 250 star 22 hash wikira kodi ya 233502 233502 iyo niyo kodi iriyo wikira muigana wa kura irio kwenda kujikiria kuma kura 5 10 20 50 100 magana matano ngiri imwe no wikire kura ile ciothe ukwenda ucoke wikire amount kure mo ne ciringi 10 peke yake no wikire kura ile ciothe ukwenda nigetha ujikirie kura na ndahotana ona Baruthi wa Thayo TV fans ne mwatuika akuhotana we tugire ugufatara safe box ya kuiga besha irere na digital lock shafigiri ne fireproof na ne secure very safe na toroguo ni gidegeria mai uguka inbox ya 0798008008 wadeke safe na tukumenya niyo rafatana tukuhe details na uria ingi gukinyira haria hothe ugekorwo uri gitigiria no wa subscribe guko gwa Baruthi wa Thayo TV wa join na wa share uhoro uyu nigetha ukinyiria andu ingi. God bless you so much. Ugena mahinda mega. We love you so much.